na ngoro theru na migambo mihoreru nigetha mahoya maitu makinye giti-ini kia unene kia Ngai o iguru. Twi hamwe nikwitia twititie njira yaku tugaturura tamburi ciurite turumirire muno maundu ma ngoro citu ona meriria macio maku matheru tutiikite maundu matagwo ni gwika ni twike mautagwo ni gwika na ngoro citu itina handu itarwarite no riri Mwathani ithue ya nyamariku kaikira mekumbura mehia mao aria maherete ucokie kuri we o ta ũrĩa weririe andũ na ũhoro wa Kristo Jesu Mwathani witũ na ningĩ ithe witũ wĩ tha mũno tondũ wake tũtikĩrate gũtũma thutha ũyũ na tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreru nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo. Amen. Ngai mwene hinya wothe ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo ũrĩa ũtenda mũndũ mwĩhia akue no makĩria ndatige waganu wake atũre muoyo na ningĩ ũrĩa waheire ndungata ciake hinya na wathani nigetha imenyithie na ciria andũ ake arĩa maherete atĩ nĩ makirwo mehia mao na mehererio nĩwe ũkiragĩra na akeheria mehia ma andũ arĩa othe maheraga na ma na ningĩ arĩa metĩkagia ũhoro mwega wake mũtheru matarĩ na mathangania. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũmũthaithia atũme tũhere na ma na tũhe roho wake mũtheru nigetha maũndũ marĩa twĩka hĩndĩ ĩno mamũkenie ma na ningĩ atũme mĩthiĩre ya matukũ maitũ marĩa matigaire ĩtuĩke mĩagĩrĩru na mĩtheru nigetha matukũ maitũ mathira tũkona gũkena gũtagathira nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Ithe witũ wĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku ũũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ icio cia gũtũigana na ũtuere mehia maitũ o ta ithuĩ kwagĩra na matũhe na ndũgatware magerio-inĩ ũthamaki nĩ waku ona kũgocwo tene na tene. Mwathani tumũra iromo citũ Ngai hiũha gũtũhonokia ithe witũ arogocwo na mũriũ na roho mũtheru o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa ũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Jesu njikaria mũtĩ-inĩ gĩthima-inĩ kĩa ũtugi rũĩ rwa kũhonania rumaga Gologotha hau mũtĩ-inĩ ndũrĩgocaga Ngai wakwa kahurũka mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ. Tũikare thĩ tũigue ithoma rĩa mbere. Nĩ tũgũthoma ithomo rĩa mbere kuma ibuku-inĩ rĩa gũcokerithia maathani mũrango wa 32 twambĩrĩrie mũhari wa 15 tũgĩthiĩ nginya 26. Rekei tũthome. No rĩrĩ Jeshuruni nĩ kũnora anorire agĩikia hati. Weri nĩ kũnora ũnorete ũgatunguha ũkahũna mũno. Hĩndĩ ĩyo agĩtigana na Ngai ũrĩa wamũmbire agĩkĩnyarara rwaro rwa ihiga rũrĩa rwamũhonokirie. Magĩkĩiguithia Jehova ũiru nĩ ũndũ wa ngai ciao cia kũngĩ ona makĩmũthirĩkia na maũndũ mao ma tũhũ nĩguo arakare. Ningĩ makĩrutĩra ndaimono o icio itarĩ Ngai magongona. Magĩgĩthĩnjĩra ngai iria matamenyete ũhoro wao, o ngai cia mũkano iria cionekire
cionekire thutha-inĩ, iria itetigĩrĩtwo nĩ maithe manyu, ũgĩkĩaga kũrũmbũiya rwaro rwa ihiga rũrĩa rwagũciarire, o nake Mũrungu ũrĩa wagũciarire ũgĩkĩriganĩrwo nĩwe. Nake Jehova akĩona ũndũ ũcio akĩmathũũra nĩ ũndũ wa ũrĩa ariũ ake na airĩtu ake mamũthirĩkirie, magĩtũma arakare. Nake akiuga atĩrĩ, niĩ na niĩ-rĩ, nĩngũmahitha ũthiũ wakwa, ndĩkĩone ũrĩa ũhoro wao wa kũrigĩrĩria ũgaikara, nĩgũkorwo matũire marĩ rũciaro rũremu mũno, ona ciana itarĩ gwĩtĩkia ingĩtĩkia. Manjiguithĩtie ũiru nĩ ũndũ wa ngai hatarĩ, magathirĩkia na maũndũ mao ma tũhũ marĩa mekaga, magatũma ndakare. Niĩ na niĩ-rĩ, ngamaiguithia ũiru nĩ ũndũ wa rũrĩrĩ hatarĩ, ndĩmathirĩkie na ũndũ wa rũrĩrĩ rũkĩĩgu, ndũme marakare. Marakara makwa makanĩte o ta mwaki ũrĩa wakanĩte ũgakinya o kwa ngoma kũu kũriku mũno, ũgagĩcina thĩ ona irio iria ciumaga kuo, ũgacinina biũ, onacio itina-inĩ cia irĩma magakũmundia mwaki. Maũndũ ma kũmagera ngero-rĩ, nĩ kuorerera ngamorerera, nayo mĩguĩ yakwa ndĩmĩninĩre harĩo ngĩmaikia. Makagithio hinya nĩ ng'aragu, nayo mĩĩrĩ yao ĩikare ĩhiũhĩte mũno, ĩkarĩka, na maninwo ininana irũrũ mũno. Ngamatwarithia nyamũ irĩ magego moogĩ mũno, ona ũrũrũ wa nyamũ iria itambaga thĩ tĩri-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa mena kũu nja-rĩ, nĩ hiũ cia njora ikamanina, narĩo ihinda rĩrĩa me nyũmba nĩ gũtebeba ũkamagwata. Kũninwo anake na airĩtu, na rũkenge ona mũndũ wĩ mbuĩ. Ũrĩa njugĩte nĩ atĩ nĩ ingĩkamaharaganĩria matwarwo kũraya, ona ningĩ nĩ ingĩgatũma matige gũcoka kũririkanwo thĩinĩ wa andũ. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Tũgũcoka kũrũgama tũine rwĩmbo gũtirĩ na mũrata ta Jesũ, nĩgetha tũigue ithoma rĩa kerĩ. Gũtirĩ na mũrata ta Jesũ, gũtirĩ na mũrata ta Jesũ. Oh, ne are to
nake gũtirĩ ona ũmwe oĩ mathĩna maitũ nĩ arĩ tũtongoragia gũtirĩ na mũrata ta Jesũ kũrĩ hingo tũtarĩ na kene gũtirĩ ona ĩmwe hingo thutha wakĩo ngĩnjira gũtirĩ ona Jesũ nĩoĩ mathĩna maitũ nĩ arĩ tũtongoragia gũtirĩ na mũrata ta Jesũ gũtirĩ ona ũmwe tũikare thĩ tũigue ithoma rĩa kerĩ na mũndũ ũmwe wa kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩarĩ ho akĩmwĩra atĩrĩ mũrutani ĩra mũrũ wa maitũ tũgayane nake igai ritũ nowe akĩmwĩra atĩrĩ mũndũ ũyũ no nduĩte mũciriri kana mũgayania wa indo cianyu agĩkĩmera atĩrĩ wĩmenyagĩrĩrei nĩguo mũtikanagĩe na ritho rĩraya ona atĩa nĩ ũndũ muoyo wa mũndũ nduonekaga nĩ ũndũ wa ũrĩa indo cingĩhĩte iria arĩ nacio agĩkĩmagerekanĩria ngerekano akiuga atĩrĩ mũgũnda wa mũndũ mũna warĩ gĩtonga nĩ waciarire mũno nake akĩĩra na ngoro atĩrĩ ngũgĩka atĩa nĩ ũndũ ndirĩ na handũ ha kũgethera magetha makwa agĩcoka akiuga atĩrĩ ngwĩka ũũ nĩngũtharithia makũmbĩ makwa njoke njakithie mangĩ manene kũrĩ mo na nĩ ngaita irio ciakwa ciothe thĩinĩ wamo ona indo ciakwa ciothe ndĩcige kuo na ndirĩ na ngoro ndĩra na ngoro yakwa atĩrĩ ngoro ĩno wĩna indo nyingĩ njige cia kũigana mĩaka mĩingĩ hurũka ũrĩage na ũnyuage na ũcanjamũke no rĩrĩ Ngai akĩmwĩra atĩrĩ we kĩrimũ gĩkĩ ũtukũ ũyũ nĩ ũgwĩtio ngoro yaku nacio indo icio wĩhaĩire rĩ igagĩtuĩka ciaũ na rĩrĩ o ũguo noguo mũndũ atariĩ ũrĩa wĩigagĩra mũthithũ wa indo we mwene na ndatongete na ngoro na ũhoro wa Ngai agĩcoka akĩra arutwo ake atĩrĩ nĩ ũndũ ũcio ngũmwĩra atĩrĩ tigagai gwĩtanga nĩ ũndũ wa muoyo wanyu o kĩrĩa mũrĩrĩaga ona kana nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ yanyu o kĩrĩa mũrĩhumbaga nĩgũkorwo muoyo nĩ ũkĩrĩte irio naguo mwĩrĩ nĩ ũkĩrĩte nguo icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Jesũ nĩngenaga nĩ wendo ũcio waku ũgĩtĩkĩra kũnguĩra ona itarĩ kĩene ngĩkĩrĩgĩrĩra gĩkeni gĩa thũmbĩ rĩa ũnjigĩire rĩetabuthaga nayo mĩkuru ya rika na irĩma cianeneha
ndeithia Ngai wakwa ndikanorĩre kuo njerũhĩria hinya mũtongoria na ũndeithie gũkwĩhoka na kũrĩ nduma. Karatathi namba 10 tũrorete mũtharaba wa Kristo tumbũre maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie twĩ hamwe. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai thĩ mwene hinya wothe na ngĩtĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ waciarwo nĩ mũirĩtu wĩtagwo Mariamu wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato akĩamba mũtĩ igũrũ agĩkua agĩthikwo agĩikũrũka kwa ngoma mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ akĩhaica igũrũ na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai thĩ mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu oke gũkũ aciirithanie muoyo arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru naguo kanitha mũtheru mũkathoriko naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru nakuo kuohorwo kwa mehia nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ naguo muoyo ũtarathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Nĩ tũhoe Mwathani tũiguĩre tha. Ithe witũ wĩ igũrũ, ũthamaki waku ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ. Amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ, humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Tũkũria Olive atũthomere thara ya mũthenya. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia mbere ya thaumu. Nĩ tũhoitũ Mwathani we ũtũrutĩte atĩ maũndũ marĩa mothe twĩkaga tũtarĩ na kĩendano nĩ matũhũ. Tũma Roho Mũtheru waku kũrĩ ithuĩ na ũtũitĩrĩrie kĩendano kĩu kĩega mũno gĩa gũheanwo na nĩkĩo kĩohi kĩa ũhoreri na kĩa maũndũ marĩa mothe magĩrĩire. Nakĩo nĩ kĩndũ kĩrĩa mũndũ o wothe ũrĩa wĩ muoyo angĩkorwo atarĩ nakĩo onagwo ta arĩ mũndũ mũkuũ kũrĩ we. Ĩtĩkĩra gũtũhe maũndũ macio nĩ ũndũ wa mũrũguo wa mũmwe Jesu Kristo. Amen. Nĩ tũkũhoya thara ya kerĩ twĩ hamwe kwaya gũkorwo gũkũ ũtarĩ na thayũ. Gaka nĩ kahinda gaku ga gwĩtia thayũ twĩ hamwe. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ na wendaga andũ maiguane nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũrĩa ũtagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo na hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa mũkũ aitũ wothe nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Thara ya gatatũ nĩ ya kũhoya Ngai atũhe wega wake twĩ hamwe. Mwathani thĩ witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ. Ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũkareke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ. No ũtũme maũndũ marĩa mothe tũreka mekwo o ta ũrĩa we ũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa Yesu Kristo mwathani witũ. Amen. Kahinda-inĩ gaka nĩ ngũria kwaya metĩkĩre kũgoca Mwathani na rwĩmbo. Yeah.
Wow. Kaito mahure rohi wega. Thank you so very much. I'm humbled Korea Archdeacon wetekere kukukaribisha andũ aya a gĩthomo gĩa Gĩkũyũ nĩ mokire na maroko omwe na no injini tũkũihũra. Mwathani Jesu arogocwo. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwega. Hakere tũkũigana ndĩ mũira. Na hĩndĩ ciothe na ndĩ mũira. Gĩtũ nĩ mwega. Nĩ tũgũkena mũno twamuona inyuĩ mũkĩte. Ngai witũ aromwĩka wega. Ndiũ kana na mũriganĩtie nĩ ũramuona. Amwe me kilomita 3. Nĩ mũrona ũramũriganĩtie. Ũkĩgeithia ũcio wĩ mbere ũmwĩre nĩ wega. Nĩ wega kwĩ Ngai. Nĩgũkũre. Mwathani arogocwo. Nĩ tũgũkena mũno twamuona rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na ndaigua church warden iga kaũndũ kega. Mũndũ wothe mũkristiano wa All Saints ta nĩ arũgame. Mũndũ wothe mũkristiano wa All Saints. Gũtirĩ mũgeni. Nona ta mũgeni ũikaire thĩ. Woneka gũtarĩ. Njonire church warden iga ageni othe. Amini arĩa othe marĩa kristiano meke atĩa arũgame. Na nĩ wega nĩ Ngai kũmũrehe ikara thĩ. Wĩ wa bata mũno. Nĩkĩo Ngai akũhete kĩhoto gĩa kuona mũthenya ũyũ. Kiumia kĩgima tũigĩtwo nĩ Ngai. Agatũgitĩra. Kũrĩa kũngĩ nĩ kurĩte mbura na itũ no ĩroka. No nĩ ndona inyuĩ nĩ mũratatĩirwo. Ithuĩ gwitũ kwĩ rũkũngũ. No mbura no ĩgwĩka atĩa? No ĩgũka. No na korwo yaga gũka nĩ tũkũiganwo nĩ wega wa Ngai. Tondũ ũcio iganagĩra maũndũ mothe. Thank you mũno, karibuni. Mũigua mwĩ harĩa hamwagĩrĩire. Thank you kwaya itũ, Ngai amũrathime. Na nĩtũgwĩka ũmĩceni tũihũrie andũ na hau thutha. Tiguo. Thank you our leader, Teacher Olive. God bless you. And the team watching us online. Tunawasalimia. Bwana Yesu asifiwe. Tunawasalimia, wapokea salamu zetu. Na Mungu akipenda moke tumone. Tondũ tuwega kuonagwo nĩ andũ tarona. Wĩ ũratuonoka tũkuonera hakuhĩ. Tũrathimwo. Tũragoca tondũ nĩ tũkũgoca. Rĩu ndiũĩ kana we wĩ online ũkĩgoca ũrĩ o wiki. No gũtikĩrĩ ũndũ, rũgama itũgoce Ngai. Na wewe mũciĩ rũgama ũgoce Ngai hamwe na ithuĩ. Haleluya. Reke itũmĩre na magoce tũgwatanĩre hamwe. Gocai Mwathani wa theru. Tumĩteithia iriku. Arĩ na magĩte gũkira. Twambate na mwĩrĩ wa. Eni gocai Ngai witũ. Eni gocai Mwathani wa theru. Nĩ tondũ arĩ na magĩte gũkira. Twambate na mwĩrĩ wa Roho. Mũtheru nĩ aratwĩra. Ũyũ nĩ gũkirĩrĩria. Mwathani witũ ahotanire. Na wendo na ũkirĩrĩria. Eni gocai Ngai witũ. Eni gocai Mwathani wa theru. Nĩ tondũ arĩ na mathiĩte gũthira. Twambate na mwĩrĩ wa Roho. Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete. Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete. Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete. Mwathani na ngoro yakwa. Eni Ngai ũyũ tacenjagia ndĩmwendete niĩ. Ngai ũyũ tacenjagia ndĩmwendete. Eni Mwathani ndĩmwendete niĩ. Mwathani na ngoro yakwa. Eni nĩkĩo ndĩramũgoca nĩngũmwenda Jesũ. Ndĩramũgoca nĩngũmwenda. Eni Mwathani ndĩramũgoca
Mogosa Neko Mwetae Wadete Mwadhani na ngoro yakwe kamwe Enikayoyo Wagwereire de Mwedete Ayoyo Wagwereire de Mwedete Mwadhani Ayoyo Wagwereire de Mwedete Jesu Mwadhani na ngoro yakwe kamwe Enikayoyo Dasetagia de Mwedete Ayoyo Dasetagia de Mwedete Mwadhani Ayoyo Dasetagia Eni Jesu Eni nekyo dera Mogosa Neko Mwetae Eni Mwadhani Neko Mweta Jesu Mwadhani na ngoro yakwe Eni nekyo dera Mwinera Neko Mwetae Jehova Mwadhani kumokea bereria Ore watiganeria dugata ciaku Ndo magitanĩra no tani mũingĩ kumona ũgociro gũcokerera Baba kumona ũgociro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara nĩũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgociro gũcokerera ĩmanyita Mwathani na makĩmũraga akiuma kũrĩa kuona hotani mũingĩ mbona ũgociro gũcokerera Baba ũgociro ĩni Mwathani ndungata ciaku cioimagara nĩũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao mbona ũgociro gũcokerera rĩu nĩmenyete ũrĩa wĩ hinya mũingĩ Hotagwo kumona ũgociro gũcokerera Baba ũgociro gũcokerera Jesu ndungata ciaku cioimagara nĩũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgociro gũcokerera ĩni rĩu nĩmenyete ũrĩa wĩ hinya mũingĩ etagwo Jehova mũnene wa ita arĩa wetohoreirie matihotagwo kumona ũgociro gũcokerera Baba kumona ũgociro gũcokerera Jesu hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara nĩũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgociro gũcokerera aciarire Ngai mbara ya neneha kumona ũgociro gũcokerera kumona ũgociro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara nĩũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgociro gũcokerera kumona ũgociro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara nĩũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgociro gũcokerera wagĩrĩire
Yes, Lord. We Ngai munene, we Ngai munene. Na ithuothe Ngai
ithuĩ twĩ ũmbi wa moko maku Yes, Lord. twagũtũgĩria Ngai mũnene Ngai kĩhoti Ngai wa ma Ngai ũrĩa ũtũũraga kuma o kĩambĩrĩria Ngai nĩ tũrakũnenehia tũrekere wĩhia witũ Jehova kũrĩa ũngĩkora Mwathani tũthiĩte nja ya wega waku nĩ twahera Ngai nĩ twahera Mwathani tondũ ithuĩ tũrĩ ehia mbere ya maitho maku no nĩ tũgũcokia ngatho Jehova Ngai nĩ tondũ nĩ watũtũmĩire mũrũguo Jesu Kristo nĩgetha oke atuĩke thogora wa kũrĩha wĩhia witũ nĩ tũgũkena nĩ kũgũrwo na thakame ya mũrũguo Jesu nĩ tũgũkena Ngai twambararia rĩtwa rĩaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtũmenyera kiumia kĩhĩtũkĩte twagũcokeria ngatho Ngai nĩ gũtũma tũkinye ũmũthĩ mweri 15 mweri wa 2 Ngai nĩ tha ciaku nĩcio itũkinyĩrĩtie haha Mwathani twagũcokeria ngatho tondũ tumagarĩte na tũgacoka ũgatũgitĩra kũrĩ mĩtino ya njĩra-inĩ ũgatũgitĩra kũrĩ mĩtino twĩ mũciĩ tũtikagwe kana tũtihangio nĩ tha ciaku Ngai ũrogocwo rwekĩrĩrwo Baba nĩ tondũ nĩwe ũtũkinyithĩtie haha rĩu Mwathani twambararia maroho maitũ na kũrĩ we oya ngoro citũ oya meciria maitũ oya ũhũthũ witũ Mwathani na nĩgetha Ngai ũcoke wa gũtũcerera tũcerere mũthenya wa ũmũthĩ tũkire Ngai kũgomana nawe tũkire Mwathani kwaria nawe tũkire Ngai gũgũthikĩrĩria thengio nĩ gũtwĩta na watwarahũra thengio Ngai nĩ gũtũhe wendo wa gũka Mwathani kĩgongona-inĩ gĩkĩ thengio nĩ gũtũhe wendo wa gũgũthikĩrĩria Jehova Ngai meciria maitũ nĩ mahingũra kũrĩ we nĩgetha ũrĩa ũkwenda kuga na ithuĩ warie Mwathani twaneana arĩa othe arwaru moko-inĩ maku we Ngai ũhonanagia makinyĩrie tha ciaku arĩa me nyũmba ĩno Mwathani marwarĩte Ngai witũ ũromahe ũhonio waku arĩa me mĩciĩ matete kĩĩrĩgĩrĩro ũromatirĩra gĩthithi gĩaku we nĩwe muoyo we nĩwe hinya twaria ũhonio Mwathani kũrĩ arata aitũ acio me mĩciĩ Mwathani mahonie nĩ twagũthaitha mahonie Ngai kũrĩ matũmanire mahoya Ngai mahoya macio matũmanire marokinyĩrwo tha ciaku ũromahingĩria mabataro maku oera Mwathani ithe witũ igũrũ arĩa matangĩkĩte arĩa mathĩnĩkĩte na makĩria mothe tũkĩririkana kũrĩa kwĩna ng'aragu nene kũndũ kwĩna Mwathani riũa inene we uragia mbura arĩria matu mairũ nĩgetha tũcoke kwĩgwatĩra mbura ya kĩrathimo thengio nĩ ndariri cia mbura nĩ tũragũcokeria ngatho tondũ Ngai witũ no ũgũtũhe na Ngai ũtũhonokie kũrĩ roho wa ũmũndũ rĩrĩa watũhe mbura tũkoiga nĩ turirwo mũno ũtũhonokie Ngai nĩ tũgwetereire we nĩ ũheanaga imera we nĩ ũheanaga riũa ona ũkaheana mbura Ngai witũ tũririkane ũtwĩke wega aya na Mwathani arĩa mehereirwo nĩ andũ ao amwe me hakuhĩ mũno na ithuĩ amwe nĩ arata aitũ Ngai ihinda rĩrĩ rĩa kũgera ruo rwa gũkuĩrwo ũromacerera ũmĩrĩria ngoro ciao Mwathani mahe kĩĩrĩgĩrĩro Ngai wa matu-inĩ macerere mehererie nduma ya gĩkuũ maririkanie kĩrĩro nĩ kũrarĩra kĩrarĩrĩire rũciũ gwake nĩ gũkagĩa mĩtheko ũrotũma Mwathani mona gĩtũmi gĩa gũtũũra ũrotũma mona gĩtũmi gĩa gũtũũra twaririkana andũ maracaria mawĩra we ũheanaga mawĩra ũramahe macerera Mwathani ũmahe mawĩra kũrĩ Mwathani angĩ maretha mbeca cia kũiga biacara kũrĩ angĩ Mwathani maracaria mbia cia gũtwara ciana cukuru mabataro mothe Ngai rĩ nĩtua gũkũrehere Ngai witũ tondũ nĩ ũtũĩ rĩu Mwathani Ngai ithuothe twĩ nyũmba ĩno ũtũĩ na marĩtwa maitũ ũtũĩ na mwĩcirĩrie witũ ũtũĩ na ũhũthũ witũ Ngai twarekereria maroho maitũ mothe na kũrĩ we ngoro citũ
nĩ hingũre kũrĩ we ũko tũcerere twaneana bũrũri wa Kenya moko-inĩ maku tũkĩhoera president ũrĩa tũhete ihinda rĩrĩ Ngai ũromũhe ũũgĩ ũrwekĩra kanua gake ciugo cia ũũgĩ ũhoro wa irumi na njino Ngai ũromũhonokia kũrĩ cio nĩ ithe wa rũrĩrĩ ũromũhe mwario mũgima Ngai tondũ nĩ wĩkaga ũguo twahoera atongoria aitũ a matũũra maitũ Mwathani maririkane o mũndũ o mũndũ ũmahe ũũgĩ Ngai ũmahe ũũgĩ twahoera atongoria othe a kanitha Ngai tũkĩririkana mũthikabu witũ the right Reverend Canon Charles wa Mũturi Mwathani ũromũkinyĩria wega waku ũtungata wa ũmũthĩ thĩinĩ wa Chidikonarĩ itũ ya Limuru Mwathani ithe witũ ũromwĩka wega ũromwĩka wega Ngai agĩtungata Mwathani thĩinĩ wa ndina rĩa Kabuku Mwathani ũromũrathima nĩ tũĩ Ngai wĩho na no ũkũmũhũthĩra ririkana Archdeacons Ngai ririkana area deans ririkana atungatĩri ririkana evangelists na lay leaders ririkana Ngai witũ akristiano aitũ othe Jehova o harĩa marĩ makinyĩrie wega waku matirĩre gĩthithi gĩaku na ithuĩ ũrehire nyũmba ĩno twĩna ngatho nĩ gũtwenda twĩna ngatho nĩ gũtwarahũra ngoro citũ Mwathani twacineana kũrĩ we ũtũrĩithie na Ngai twagũcokeria ngatho nĩ gũtwenda o rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia wa ngoro citũ amen. Bimushamo tathiraga mwĩtwo tanogaga mũheani ũtairaga ngoro eniwe mũcamo tathiraga mwĩtwo tanogaga mũheani ũtairaga ngoro. Amen. Nĩ njũĩ nĩ tũrathimitwo kinyagia hau githĩ tiguo ĩ rĩu nĩ mahinda mega na magĩrĩire nĩgetha arĩa meharĩirie gũka na gĩcunjĩ gĩa 10 na mĩhothia na ngatho na maciaro ma mbere nĩ tũgwĩka ũguo tũkĩinaga rwĩmbo kwahoteka atĩa niĩ ng'unĩke kwahoteka atĩa niĩ ng'unĩke tuyamwe turugame ukamahe icunjĩ makona kĩhoto gĩa ũkagũcokeria ngatho. Mwathani Ngai ona ramarehe gĩcunjĩ gĩa 10 nĩwe ũmategeire na ũkamatirĩra gĩthithi gĩa tha ũkamahe Ngai. Twahoya Ngai ũmarathime na ũmagitĩre kũrĩ cianangi iria ciũkaga gũthũkangia mĩgũnda ona igathũkangia mawĩra marĩa marutagwo nĩ ndungata ciaku. Twahoya Mwathani Ithe witũ wa igũrũ
ũmatheremie na ũmagitĩre Ngai rĩrĩa moimaga na macoka, ũreke monage ũtugi waku na ũnene waku. Na indo iria ciothe matigĩrwo tũma makene magĩcirĩa, na Mwathani maiguage ũrugarĩ wa ngoro na wa mwĩrĩ, nĩgetha magakũgoca. Reke moko mao Mwathani makanyitaga indo o iria ciumanĩte na kũrĩ we, nao Ngai witũ magacokia ngatho. Rĩu iria mareherwo ciamũra, nĩgetha irute wĩra waku mwagĩrĩru, nĩ ũndũ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. May God bless you. Ndakaire Mwathani akĩhe ũtongoyũ mũingĩ ma ũtonga wakwa mũingĩ mana wena mbũri nyingĩ ma ngĩona ta ndaiganĩra kĩriganĩrwo nĩ Ngai ũheanaga ngũkaĩra Jehova Ngai rĩrĩa ndĩ mũnyamaru Ngai wa na rĩrĩa ndĩ mũrwaru Ngai wa na rĩrĩa ndĩ na mathĩna maingĩ norĩo ngũririkana Ngai mũnyũmbi na rĩrĩa njiganĩire na maũndũ mathĩ ndingĩmũririkana Ngai wakwa. Ngai nĩaheire hinya ngĩruta wĩra wa biacara, biacara ĩgĩtherema nginya ikĩingĩha ta mahuti. Ngĩona ta ndaiganĩra kĩriganĩrwo nĩ Ngai ũheana ngũkaĩra Jehova Ngai rĩrĩa ndĩ mũnyamaru Ngai wakwa rĩrĩa ndĩ mũrwaru Ngai wakwa rĩrĩa ndĩ na mathĩna maingĩ norĩo ngũririkana Ngai mũnyũmbi na rĩrĩa njiganĩire na maũndũ mathĩ ndingĩmũririkana Ngai wakwa. Ngĩhoya mwene nyaga ngĩthoma wega mũno, ciothe irĩ mawĩra-inĩ gũtirĩ thĩna menaguo. Ngĩona ta ndaiganĩra kĩriganĩrwo nĩ Ngai ũheanaga ngũkaĩra Jehova Ngai rĩrĩa ndĩ mũnyamaru Ngai na rĩrĩa ndĩ mũrwaru Ngai wa na rĩrĩa ndĩ na mathĩna maingĩ norĩo ngũririkana Ngai mũnyũmbi na rĩrĩa njiganĩire na maũndũ mathĩ ndingĩmũririkana Ngai wakwa. Jehova Ngai witũ nĩwe ũtũrehete nyũmba-inĩ ĩno yaku, nĩ ũndũ nĩ ũtwendete Mwathani. Ndakũria Mwathani ũhũthĩre niĩ nĩgetha warĩrie o mũndũ ũrĩa ũrehete. Ngumo na ũgooci gũcokerere, twakũhoya ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kristo Jesu Mwathani witũ. Tũikare thĩ. Ndamũgeithia inyuothe mũthenya wa ũmũthĩ, mũrĩega? Mũrĩega? Jesu nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Rwĩmbo rũu twaina nĩ na ndĩ mũira, githĩ tiguo? Rwĩmbo rũu nĩ ndaigua rwanjanjamũra, nĩ ndĩrwendete. Atĩ ndakaire Mwathani agĩka atĩa? Akĩhe ũtonga ũyũ mũingĩ mũno. No ũtangĩenda gũkorwo akĩina rũu rwa akĩhe ũtonga ũyũ mũno na ũthiũrũrũkĩirie, githĩ tikĩo tũhoyaga? Na rĩrĩ nĩyo thimi itũ ya mweri ũyũ, tũkĩrwo ũhoro wa kũũrĩra roho wa Jeshuruni, rwĩmbo rũrĩa diocese yatũheire rwa gũtwarana na mathoma ma mweri ũyũ nĩ rũu rwa ndakaĩire Mwathani. Na hĩndĩ ĩrĩa ndĩraheirwo nĩ canon, thengiũ mũno my canon nĩ ũndũ wa kũnjĩtĩkĩria ndũgame haha nawe wĩikarĩte hau thĩ, ngĩgaĩra tũkĩgana kiugo kĩa Ngai. Hĩndĩ ya canon anjĩrire nĩ ahe mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ndoririe Ngai rĩu nĩ atĩ ingĩongerera, tondũ canon nĩ mũkũririkana oka ũguo hĩndĩ ya tũheaga gĩathĩ
nĩ atũthomithirie wega mũno agĩtũhe ũhoro wa Jeshuruni githĩ tiguo na kũrĩa ciana cia Isiraeli cioimĩte na ũguo. Tũgĩcoka last week gwa Gĩthũngũ nĩ mathomithirio na gwa Gĩkũyũ nĩ twathomithirio wega mũno nake nĩ Reverend Gabo o ũhoro wa Jeshuruni. Na niĩ ndĩronaga rĩu nĩ mũthiru ona ndiũĩ ũndũ ũngĩ ingiuga. Nake Ngai ndamũhoya arahe rwĩmbo rũrĩa na ndĩragĩkena tondũ rĩrĩ ona rĩrĩa twarĩ twana twerutaga maũndũ na tũrwĩmbo githĩ tiguo. Ona ũngĩthiĩ Sunday school nĩ ũkũririkana hedi shoda misento misa tũtiamenyaga nĩ nis tũigaga misa itũ githĩ tiguo. No tũririkanaga ũrĩa twekire atĩa twathomithirio. Koguo rwĩmbo rũrũ nĩrwo ndĩrenda rũtuĩke rwa gũtũtongoria tondũ nĩ rwĩmbo rwega na tukeri ũhoro wa Jeshuruni. Kana nĩ atwĩrire atĩ Jeshuruni nĩ kũmean mũndũ mwende, mũndũ mũrathime, mũndũ mũrũngĩrĩru maũndũ-inĩ make, upright. Na Musa nĩwe wainire rwĩmbo rũrũ hĩndĩ ĩrĩa arĩ hakuhĩ kugĩra ciana cia Isiraeli na akĩmera ririkanai kũrĩa moimire inyuĩ Jeshuruni na ũrĩa Ngai amũrathimĩte na ũrĩa mũingĩhĩte na ũrĩa amũkũrĩte kũndũ kũingĩ na akamwehereria mĩrimũ na ing'ũki. No rĩrĩ we Jeshuruni rĩmwe nĩ Isiraeli metagwo ũguo, we mwende, we mũrũngĩrĩru, we ũcio, we mũrathime. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai akũrathimirie ũguo nĩ kũnora wanorire, wagĩa na hinya ũkĩringa mahati. Ndiũĩ kana nĩ ũrwathiĩ gũkama ng'ombe o hĩndĩ wathiĩ kũnyita rũnyondo ũguo ĩkaringa ona rĩngĩ ĩgeterera wambe ũkame nĩ irĩ kĩũnũhu rĩmwe o hĩndĩ wakama ĩgeka atĩa ĩkaringa iria rĩu iteke. Ndiũĩ kana nĩ mũrĩ muona ũguo rĩkora na mamu wanyu no egũthi kwamba gũkong'oria ndiũĩ nĩkĩ matũragia tondũ ekuga nĩ wareka ĩrĩringwo. Rĩu koguo rĩ niĩ nyonaga Jeshuruni ũguo nĩguo ekire akĩringa iria rĩu ihati na Ngai nĩ aramwĩta nĩ aramũkaĩra tondũ Jehova Ngai ndarĩ hĩndĩ atũrekagĩrĩria atũre atũraga atwĩtaga nĩgetha atũcokie kũrĩ we. Na rĩu niĩ ũrĩa ndĩreciririe muthenya wa ũmũthĩ na Ngai arandongoria nĩ atĩ tũtikũrora ũhoro ũyũ atĩ na njĩra atĩ ya kũu nacio nacio. Niĩ ndĩrenda tũrehe ũhoro ũyũ harĩ niĩ ndĩngĩna we wĩ mũgũre, we wĩ cikũ, we wĩ ũcio, we Jeshuruni waku. No ũnjũrie kana we ũgĩtagwo Jeshuruni, no nĩ ngũkwĩra nĩ ngũkũririkania ciugo ciĩ thĩinĩ wa Petero wa mbere mũrango wa kerĩ na kamũhari ga kenda ngwĩre we wĩ thĩinĩ wa maitho ma Ngai. No inyuĩ mũrĩ rũruka rũthurĩtwo na thiritũ ya athĩnjĩri Ngai ya nyũmba ya mũthamaki. Tekera rĩtwa hau rĩaku we people we mũndũ mũthure na thiritũ ya athĩnjĩri Ngai ya nyũmba ya mũthamaki. Ningĩ mũrĩ rũrĩrĩ rũtheru o andũ matuĩkĩte a Ngai kĩũmbe nĩgetha mũhunjanagĩrie mawega make. Nĩ mwaigua inyuĩ mũrĩ andũ a nyũmba ya mũthamaki. Tũgacoka tũkerwo thĩinĩ wa Roma mũrango 8 kamũhari ga 14 atĩ ithuothe arĩa tũtongoragio nĩ Roho wa Ngai tũrĩ ciana cia Ngai. Na Galatia mũrango wa 3:26 atĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩ ũndũ wa wĩtĩkio ithuothe tũrĩ ciana cia Ngai. Koguo twĩtĩkĩre atĩ ithuĩ tũrĩ Jeshuruni tondũ ithuĩ tũrĩ ende, ithuĩ tũrĩ athure, ithuĩ tũrĩ arathime. Na rĩu tũhetwo wendo ũcio rĩ, tũhetwo gĩtĩo wendo ta ũcio rĩ, nĩkĩ kĩngĩtũma tũingĩrwo nĩ roho ũcio wa Jeshuruni, ũcio wa kũringa mateke, kũringa mahati, tũkariganĩrwo nĩ Ngai ũcio watũrathimire o toguo twaina na rwĩmbo rũu. Hĩndĩ ĩrĩa twahoyaga Ngai atũhe irathimo ciake, wĩyũrie we hĩndĩ ĩrĩa ũturĩtie maru rĩngĩ wĩna mũrwaru, ta wĩyũrie hĩndĩ ĩrĩa ũrahoya mwana waku ahĩtũke kĩgeranio, kana one wĩra, kana biacara ĩyo yaku narĩ ĩgacĩre ĩtuĩke ya gũkũhe kĩrĩa ũreka atĩ, kana wĩna ũndũ ũyũ kana ũrĩa ũngĩ, ta wĩcirie ũrĩa twethaga Ngai. Hĩndĩ ĩyo gũtirĩ hĩndĩ tũtagwetaga kiugo kĩa Ngai. Handũ hothe tũngĩigua hena mahoya tũtitĩraga, tũkoragwo na Bible nginya tũkamĩkĩra thimũ-inĩ na ĩtindaga hau nĩgetha tũgaikara tũgĩthomaga, tũkĩyũmagĩrĩria, tũgĩclaimaga ciĩranĩro cia Ngai. No rĩrĩ
hĩndĩ ĩrĩa Ngai acoka gũtũhingĩria maũndũ mau tũrahoya rĩ, mũrutwo ũcio athiaga hĩndĩ ya CU harĩa nĩgetha hoya hĩtũke kĩgeranio rĩ, nĩaigana tuonaga magĩũka haha gũcokia ngatho. Nĩma mweri wa November hau ũguo na October, Archdeacon oka hana akahoera candidates, akahoera arutwo, na rĩngĩ tũkerwo we wĩna mũrutwo ũke ũrũgame ithenya rĩake. No rĩrĩ, thutha ũcio nĩtũkaga kwĩra Ngai nĩ ngatho, kana tugaga nĩ kĩo gĩakwa, nĩ mbeca iria ndĩrarĩhaga thukuru ũcio wa private. Mahoya maya tũrethaga rĩ, nĩtũcokaga kũhoya Ngai ũguo twamũhoyaga hĩndĩ ĩyo twarĩ na thĩna. Hĩndĩ ĩyo wacarĩtie wĩra rĩ, hĩndĩ ĩyo mwana waku aigĩrĩirwo kĩgenyo na akohwo rĩ, ta mwanake ũrĩa tũronire Nyĩrĩ ũrohetwo, aracoki na nginya coya kamũigĩrĩra kĩgenyo atĩ nĩanyita kana. Nĩ mwaiguire ũhoro ũcio? Nyina wa mwana ũcio na ithe rĩ, mũreciria nĩ makomaga? Githĩ ti gũkĩra kenda njogoe kĩgamba rĩa mbere ũgathi gwetha Ngai nĩgetha mwana ũcio waku eke atĩa oime? Thutha ũcio rĩ, Ngai atwehereria mũrigo ũcio rĩ, nĩtũcokaga kũmwetha na hinya ũcio, nĩtũcokaga nyũmba yake kuga nĩ thengio, nĩtwĩragĩra Ngai maũndũ maingĩ mũno hĩndĩ ĩyo tũramwetha, tũkaiga Mwathani wa Njĩko nĩngekaga ũũ, ngatungataga and so on. Tũririkane kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga kaba wĩikare kwĩrĩra Ngai kĩndũ gũkĩra ũmwĩrĩre na wage kũhingia. We mwene niwe ugĩte ũguo. Na nĩkĩo ndĩrenda mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩyũria kana twĩna ũnjecuruni ithuene, twĩyũrie harĩ kaũndũ ũrĩ werĩra Ngai atĩ Mwathani wandeithia nyone visa ĩyo nĩngekona. It can be anything. Na maũndũ maya moka na makahĩtũka na tũgathi na mbere na mũtũrĩre. Mũthenya wa mũthĩ reke Roho wa Ngai atũririkanie nĩgetha tũtikae gwĩtwo irimũ, tondũ Ngai igaga gũtirĩ kĩrimũ gĩgakorwo thĩinĩ wa gĩcĩra kĩrĩa gĩgakorwo kuo thĩinĩ wa mũciĩ wa igũrũ, na tũtikwenda gũtuĩka tũrĩ irimũ. Tũtige gũtuĩka ta politician arĩa mokaga magatwĩrĩra maũndũ, wana twamaingĩria mbunge kana kũrĩa kũngĩ nĩ macokaga kũririkana, tũmonaga thutha wa mĩaka ĩna. Githĩ tiguo? Ta rĩu ũguo nĩ manjĩrĩirie kũrũra tondũ nĩtũrathurana next year, magĩtũririkanagia maũndũ marĩa matwĩrĩire. Tũtikae kũhana ũguo mbere ya Ngai. Maũndũ marĩa mamwe nyonaga ndĩronaga twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩkĩra ũritũ mũno nĩ indo icio Ngai atũhe, tondũ rwĩmbo rũu rũtwĩrĩte ndakaire Mwathani akĩhe ũtonga ũyũ mũingĩ ma, ũtonga wakwa mũingĩ wa ng'ombe na mbũri. Haha ĩkĩra kĩrĩa we Ngai akũrathimĩire nakĩo, kana nĩ manyũmba ũrakomborithia, kana nĩ matatũ, kana nĩ macani ũhandĩte, ngũkũ icio wendagia matumbĩ, ngĩona ta ndaiganĩra, ngĩriganĩrwo nĩ Ngai ũheanaga. Akĩhe magetha, he verse ĩngĩ yugaga magetha makĩingĩha ma mbembe na njahĩ, ngĩona ta mabebe na njahĩ nyingĩ ma, na ta ndaiganĩra ngĩriganĩrwo nĩ Ngai ũheanaga. Mahinda maingĩ hĩndĩ ĩrĩa mbembe citũ na njahĩ kana magetha marĩa mũtwaheo nĩ Ngai, ogo nĩ matatũ yaku yagacĩra, ogo nĩ wĩra ũcio ũraruta wagacĩra na waheo ma promotion, koguo haha to mbembe na njahĩ nĩ kĩu Ngai akũhe. Hĩndĩ ĩrĩa maũndũ mau moka, kaingĩ tũtiũkaga tũtiĩkaga atĩ tũtithiaga mbere ya Ngai, kaingĩ twĩkaga ta mũndũ ũcio tũthomire thĩinĩ wa ithoma ritũ rĩa kerĩ, ũrĩa warorire akĩona nĩ ingĩria mbembe, nĩ ingĩria njahĩ, akiuga reke nyongerere makũmbĩ makwa, agĩcoka akĩra ngoro yakwa rĩa no nyue, tondũ rĩu nĩ weka atĩa, nĩ waiganĩra. Nake mũgambo wa Ngai ũkĩmũũria atĩa, kĩrimũ gĩkĩ atĩ wĩke atĩa, nĩ ũramenya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũgwĩtio muoyo waku. Rekei tũtigage na gwĩtĩĩa na rũciũ, tondũ rũciũ ti rwitũ, na nĩ twĩrĩtwo ũguo thĩinĩ wa ibuku rĩa thimo atĩ rũciũ ti rwitũ, ũmũthĩ nĩguo twagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Koguo rĩ, Ngai ndatũheaga nĩgetha twaramie makũmbĩ maitũ, nĩgetha rĩu tũhingũre akaunti ingĩ kũrĩa tũtaraingĩraga mabengi. Apana, atũheaga ũguo twĩrĩtwo thĩinĩ wa Corinthians nĩgetha to equip us for every good work, atũhe hinya wa kũruta mawĩra marĩa mothe mega endaga. Wĩyũrie, tondũ twĩragwo tũhanane na Kristo. Nĩ mawĩra marĩkũ Kristo arutaga rĩrĩa arĩ gũkũ thĩ? Kristo ndirona handũ atuĩkaga aigĩte motonga manene. Actually Kristo na ndarĩ na maindo nyingĩ cia kũheana.
wĩra wa Kristo warĩ ũrĩkũ? Gũthiĩ kũrĩ arĩa maragiĩka, gũthiĩ kũrĩ acio marathĩnĩka. Ngai ekĩraga rũhĩ rũrũ nĩgetha hote kũreka citherere ũguo ndathime andũ ake. Koguo angĩkorwo for example he kana karetirwo grade ĩtagwo no grade 10 na nĩ ũĩke mũciĩ, we aramara ya nĩ ndigagwo ũhoro wake, no ngĩmuona na saruni ndatĩraga, ndarebaragĩria nĩ ũndũ wa mwana wake. We wekata mũthuri ũcio tũrerwo kĩ mũkĩgu, angĩkorwo wĩna ciringi yaku ũngĩikĩrĩria mũtumia ũcio kana mũthuri ũcio, mwana ũcio wake aingĩre thukuru. Angĩkorwo he mũndũ ũcio kwamĩte thibitarĩ na we wĩikaire ũguo mwĩroragĩre, nĩ wega nĩ tũgũkũririkana mahoya-inĩ. Ona James nĩ atwĩraga wega atĩ tiga kwĩra mũndũ thiũrĩ ĩno nyue na wĩikare na ũrugarĩ atĩ no mahoya wa mũhe, twĩragwo twĩke atĩa tũgĩe na ciĩko, githĩ tiguo? Ta wĩyũrie, ta wĩcũranie na ũmenye gũtirĩ mũndũ ũtarĩ angĩkorwo wĩ muoyo. No uge we ndũrĩ na mbia ta ciacio, no wĩna mĩhũmũ na no ũke gwakwa ndĩ mũrwaru, ũke tu tũhoe na ũhe kiugo njigue ta ndanyua ndawa ya wiki ng'ima. Nĩ mũĩ ũguo? No ũke tu ũkore nginya indo nĩ nemetwo nĩ gũthambia, ũke ũthambĩrie indo, ũhatĩre nyũmba, ngaigua ngona Ngai hĩndĩ ĩyo weka ũguo. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kĩndũ angĩheana. Na indo icio tũregaga nacio rĩ, taranda icio tũregaga nacio rĩ, twĩyũrie na rwĩmbo rũrũ, nĩkĩ wĩnakĩo itaheirwo ũhane ta ũtaheirwo, gocithagia Ngai na kĩrĩa wĩnakĩo. Koguo kĩu akũheire nĩgetha ũmũgocithagie nakĩo. Mathaa maitũ mau twahotaga gũkĩra, ta nĩ twĩyũrie kana nĩ tũheaga Ngai mathaa maitũ. Tondũ kaingĩ twĩgua ũhoro wa kũhe Ngai rĩ, twĩciragia ũhoro wa mĩhuko. Niĩ ndĩraria nginya ũhoro ũguo, ndoiga mwĩrĩ ũyũ ndĩũtware njũke ngũthambĩrie indo, kĩu no kĩheo na nĩ Ngai waheire. Mathaa marĩa twahũthĩraga gwetha Ngai rĩ, nĩ tuonaga rĩu kana gatoro nĩ hĩndĩ gacamaga harĩa thaa 9 ĩgĩtua gũkĩa, ona ũngĩũkĩrio nĩ mũndũ no mũrĩngĩti ũkũgucia rũcinĩ tondũ wĩna haraka nĩgetha ũthiĩ wĩra ũcio Ngai arathimĩte. Ona ndũngĩona thaa cia kũmera nĩ thengiũ Mwathani nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ ndakũnengere. Ũririkanaga nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũhoya ũkĩrurumia ngari kana ũkĩoya matatũ, ũgĩkinya na haha ũguo namba 10 nĩho ũroigĩra ameni, tondũ ona mahoya maku matukire makugaga rĩrĩa ũrathiĩ na njĩra, ndũrĩ na thaa. Nĩ ũrĩa maũndũ makũingĩhĩire, wambire kũhe ngũkũ irio, Mwathani arotweheria handũ hau. Tũtuĩke a kũmũhe kĩrĩa kĩega, ta ũrĩa Habili ekire. Nĩ mũririkanaga Habili na mũrũ wa nyina etagwo Kaini. Kaini atuĩka igongona rĩake rĩaregirwo tondũ rĩarĩ mathuro, no Habili rĩake rĩgĩtĩkĩrĩka tondũ areheire Ngai kĩrĩa kĩega, kĩrĩa kĩnoru. Mũtararĩko wa maguta mau gĩkinya kũrĩ we agĩkena. Rekei twĩkĩre Ngai ũguo. Nĩ twĩraga Ngai nĩ tũkũmũhe icunjĩ citũ cia 10. Actually tuonaga tarĩ gũteithia tũrateithia Ngai. Ngai igaga wega thĩinĩ wa ibuku rĩa Hagai mũrambo wa 2 kamũhari ka 8. Fedha na thahabu nĩ ciao, nĩ ciakwa. Ndĩrathomaga ngĩ-prepare nyamũ ĩno atĩ gwĩ planet ciĩtagwo Neptune na Uranus, mbura yuraga diamonds. Ta thiĩ ibuku rĩa kũguũrĩrio. Twĩragwo kũu barabara igakoragwo cithondeketwo na kĩ? Na thahabu. Ũcio nĩ Ngai mũthĩni? Ũcio nĩ Ngai ũrakinyĩra ciakwa 2,000? Twĩragwo tũmũtwarĩre nĩgetha tũheanĩte kuma na ngoro kĩu magetha maku ma mbere, gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 ĩrĩ njĩra ya kuonania atĩrĩrĩ, baba ndarehe ici mbere yaku, ngĩkuonia atĩrĩrĩ, kĩndũ gĩothe kĩega kiumaga kũrĩ we, na ndakũrehere cia mbere nĩgetha ũndathimĩre ici ciatigara. Tũtiagĩrĩirwo nĩ kũnehagĩra Ngai matigio. Tũtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩringanĩrĩria no ũgathoma ithomo. Tũtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩringanĩrĩria kuota citũ nĩ ikũihũra, kana no ĩtagwo atĩa nyamũ ĩno ya gũthomithia twana nĩguo ndĩmĩendete. Hapana, hii ingine tunalipia watoto fees. Naipenda sana. ADS. Nĩ mũrona ADS? Ciana icio ikĩrega gũthomithĩka na wĩna mbia rĩ, ũreciria Ngai akũheaga ci ciake. Kuma hau ndĩcoka ndĩreciria ũhoro wa
yaruga nigetha hiuha ni horo wa mwanake wathire kwi Kristo hindi ria ari muoyo hindi ahunjagia akimuria niere ingika atia nigetha ngona muoyo. Kristo akimwira thiwe indo ciaku ciothe ucoke uciheane kuri atheni uke unjike atia unumirire. Mwanake ucio twiragwo athire ena kiha kinene muno, ona ndigwiciria ni acokire gwi Kristo tondu ibuku ritwiraga ari gitonga kinene. Nie ndie na thina no tonga, ona korwo Ngai no ahe muingi niguo ingigoca tondu igaga wega nie Ngai uria ukuonagia uria ugutherema. Kiria aregaganaga nakio ri ni kana indo icio uracinyita ni ciaku no himbiria na ni ciaku iki we akire makumbi utuike we niwe, kana indo icio akuhe ni ironania kugocithia kwa Ngai ucio ni undu uria urathathima andu aria angi. Utonga ni mwega na ni Ngai uheanaga, no uria turahuthira niguo tumaga tukaina rwimbo ru. Na ni ngurikiria hau horo wa utonga na guthoma ciugo ci thiini wa ibuku ria Hagai ati hindi ria twehe giti kia mbere na tukanyita indo icio, Jehova aroiga atiri murango wa mbere kamuhari ga 3. No riri Jehova ni acokete kwaria na kanua ka Hagai uria munabii akoiga atiri, anga riu mutige ikaraga nyumba-ini cianyu inyuene igemetio na mbao nyingi njega, no nyumba ino yakwa iikarite hana ta kigigi. Tondu ucio Jehova munene wa ita ekuga atiri, wiciriei wega uria mithiire yanyu itari. Ni muhandite irio nyingi no mukagetha o tunini, ona kuria ni muriaga irio no mukaga kuhuna, ningi kunyua ni munyuaga no mukaga kunyotoka, ona ningi ni mwihumbaga nguo na gutire ukuigua urugari. Ningi uria uthukumaga agekira mushara wake mondo nduriku ihoro. Ndiu kana ni urwana ta wekira mbeca ciaku muhuko wina ihoro tondu ndunamenya kuria ciathie. Agacoka akoiga atiriri, mwambate kirima-ini mugire mbao nigetha mucoke munjakire nyumba niguo njoke ndimikenagire ona njikirirwo. Uguo niguo Jehova ekuga, ni gucaria mwacaragia umithio muingi. Thikiririe haha mugikiona o munyinyi, na riria mwainukirie ucio munyinyi ngiugurukia na mihumu yakwa. Akauhua uria tugurukagia riria tuguthura mbembe ni undu wa kwaga kuhe Ngai gitio kiria kiri giake. Hihi nie nawe ri ni tunyititwo ni roho ucio wa Jeshuruni na kiu Ngai atuhete, kana ni taranda kana ni mbeca kana ni matha. Hau hangi ni hau ha ciana iri mawira-ini gutire na thina menaguo. Iyo verse ndiraririkanire uhoro wa micii itu na uria tuikaranagira hindi ria turahoya Ngai atuteithie, hindi turahoya Ngai aturathime. Tunyitanaga muthuri na mutumia wake moko, tugaturia maruma tukahoya na Ngai akaigua. Ndenda kuria atiriri, hindi yo Ngai amuikurukiria kirathimo ri muci ucio ikaraga atia? Ni mugacoka ringi fellowship? Ni mugacoka kuhoya mbere ya kuria? Kana riu mundu ariaga ihinda riake no rio ngi riake? Ni guthiaga uguo gugatuika ati nginya ni turaganira gitio, ni turaganira wendo thiini wa nyumba citu ni undu wa maundu maria Ngai atuhete. Ongorwo ni nie ndi mutumia ri ni ndaheo giturwa, ni ndahamba, ni ndaheo promotion, mbeca ni nyingi. Muthuri ucio ri ucio tuturite nake ucio ithe wa ciana ciakwa ri ndimukuaga atia kumagia na hau? Ni ndimuheithagia gitio nginya kuri ciana ciake? Kana riu ona ciana ciake icio tuikaraga thi nacio, kana makaiguaga ngimucuka twina arata akwa ngiuga ni mundu wa tuhuru? Ucio ni mundu akae kuri athuri? Kana ni njikaga uria Ngai endaga? No korwo hihi anjira nyina wa ngugi ma uthi ucio ogathigiria giti wacoka iga atia kugaga atia? Ngai githe ndarakuona? Githe ciana ciake itirakuona? Andu acio me nyumba githe matirakuona? Already andu acio ni mona gitio kana kwaga gitio kiria hete muthuri uriku ucio. Aria aithe itureke ndimwire, korwo Rebeka ni angiahotire kwirathimira muriu Jakubu niguo angiekire.
no rĩu no mũhaka angĩambire kũhenereria mũthuri ũrĩa wake ona atekuona. Nĩ mũraririkana nginya henirio akĩaga kũhe Esau kĩrathimo gĩake tondũ ndonaga. Nĩ mũraririkana ũguo? Mũkũrũ ũguo nĩwe wakuĩire ciana icio cia Rebeka kĩrathimo, na nĩkĩo Rebeka akĩmenya ũguo ahenereirie mũthuri ũcio nĩgetha arathimĩrwo mwana. Nĩ njũĩ kũrĩ andũ Ngai atũrathimĩte na ciana na rĩngĩ maithe matikaranagia na ithuĩ, no ndĩroiga atĩrĩrĩ, we wĩ nake rĩ, ũmũheithagia gĩtĩo kĩrĩkũ, ũmũheaga gĩtĩ kĩrĩkũ? Nĩ ũmenyaga atĩ akuĩte kĩrathimo na nĩ akuĩte kĩrumi gĩa ciana ciaku. My brothers, Ngai nĩ atũrathima, na ũrĩa tũragĩikara o tũkĩhoyaga Ngai atũteithie, menye noguo mĩaka ĩragĩthiĩ. Rĩu koguo rĩ, kairĩtu kau ndarĩ rĩ, kau Pito igaga onaga hĩndĩ ĩmwe tene rĩ, rĩu nĩ mũrakĩmuona nĩ ekire atĩa, nĩ akũrire. Rĩu we nawe mũthuri Ngai witũ nĩ agĩkũrathimire, nĩ ũgĩire na indo, warora Mrs. Ndong'u ũkona ũcio ndagĩrĩirwo nĩ kũingĩra ngari ĩyo ũragũrire, kana ndagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩra nguo ĩyo ya mbeca nyingĩ. Nĩ mũranyita ũrĩa ndĩroiga? Ũgagĩcaria ũcio wĩna biga 80 nĩgetha amĩkĩre. My sisters, mũtikamake, niĩ ndithomagĩra athuri tondũ niĩ kũrĩa ndereirwo tũtithomagĩra athuri, no nĩ tũrekaga kiugo kĩa Ngai kĩmathomere. Maraki mũrango wa 2 kamũhari ga 16. Na rĩrĩ, kũrĩ ũndũ ũngĩ wa kerĩ mwĩkaga, mwĩhũgagia kĩgongona kĩa Jehova na maithori manyu, o mũkĩrĩraga na mũkagirĩka, tondũ rĩu nĩ aregaga kwamũkĩra mahaki na akaga gũkenio nĩ indo iria mũramũrutĩra. Nĩ my brothers mararĩrio, niĩ tini nĩ Ngai ũroiga. Ningĩ mũragia atĩrĩ, hihi aregete nĩ ũndũ kĩ? Gĩtũmi nĩ ũndũ Jehova nĩwe warĩ mũira wanyu mwena mũtumia waku ũrĩa wahikĩtie hĩndĩ ĩrĩa warĩ mwanake, na rĩu nĩ ũmũrĩrĩire ng'ũrũ, ũkaga kũhingia kĩrĩkanĩro kĩanyu nake, ona harĩa arĩ wa kĩruka kĩanyu, na mũtumia waku ũrĩa mwarĩkanĩire nake, o mũkĩhĩtanagĩra mĩhĩtwa, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩeta gwĩka ũguo mwĩkĩte, angĩkorwo atigarĩtie roho wa ma thĩinĩ wake. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩaria ũndũ mũiganu, no ngagwĩtinda ngĩongerera na gũtũnieka atĩa. Rekei tũheage Ngai ihinda rĩake. Nĩ atũheire ũtonga, rekei tũtige kũũgitĩra na mĩthaiga, rekei tũtige kũũgitĩra na indo cia kũgĩra na kũu kwa waganga. Na rĩmwe twĩciragia ũhoro wa waganga arĩa me Zanzibar. Nĩ mũraririkana hĩndĩ kũrarĩ na gĩthomo gĩeragwo anga ũrute ciringi 310, harĩ gĩthomo gĩa 310 tĩheo kĩrathimo. He hĩndĩ ĩngĩ ningĩ kwendagio ihato, na ciendagio mbeca nyingĩ, atĩ nĩgetha ihato icio wahata mwaka mũkũrũ anga ũgathiĩ na maũndũ maguo na ũgakũrehere ũtonga, na mbeca icio ũragũra kĩhato nĩcio cirendeka. Tiga kũgitĩra indo ciaku na njĩra iria ũtacionire. Hĩndĩ ĩrĩa ũngĩiona nĩguo ngũragia andũ a Gĩthũngũrĩ kana kĩndũ gĩaku kĩũre rĩ, nĩ harĩ mũndũ ũrĩ woiga no ma acio nĩ mekũrĩa nyeki. No ũrĩithanagia nyeki? Nĩ Ngai? Mothamaki nĩ maigana? Koguo we ongo ndũrĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai, wĩ ũthamaki-inĩ waũ? Mũtianĩrĩre, githĩ ndũrĩ ũthamaki-inĩ wa Saitani? Na kwa Ngai gũtirĩithanagio nyeki. Koguo angĩkorwo maũndũ maku ũcovaga na njĩra ĩyo, ũmenye na wĩrire, tondũ nĩkĩo Ngai atũrekire tũkorwo nyũmba yake mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũrĩ na ciana cia ndigwa mĩciĩ-inĩ itũ, nĩ tũrĩ na atumia a ndigwa, nĩ tuonaga makĩnyanyaswa, magatunywo indo ciao, magatunywo magatigwo matarĩ ona kĩ. Twĩroreire ũguo na tũkoiga niĩ ndikwaria maũti matingonie. Ngai igaga atĩ thĩinĩ wa ibuku wa Isaia atĩ hĩndĩ ya mwanyanyasa ciana cia ndigwa rĩ, niĩ nĩ niĩ mũthuri wa atumia a ndigwa, na niĩ nĩ niĩ ithe wa ciana cia ngoriai, na hĩndĩ ĩrĩa mweka ũguo nĩ ngũka na nĩ ngũmarĩhĩria hĩndĩ ĩrĩa maithori mao manginyĩra. Rekei tũtige gweterera Ngai witũ amarĩhĩrie. Nĩ harĩ kaũndũ kangĩ nĩ tũiganĩrire o ũguo Jeshuruni ekaga, na mũndũ rĩngĩ na rĩngĩ nĩ akũhĩtĩirie. Ibuku rĩtwĩraga mũndũ akũhĩtĩria wĩke atĩa? Ũmuohere, githĩ tiguo? Kuohera mũndũ ũcio Jesu atwĩrire atĩ wamuona hũtie nĩ ũngĩmũhe kĩ? Irio. Ũngĩmuona agwĩte, ngari yake ĩgwĩte, we nĩwe wa mbere kũmũruta. Nĩ twĩkaga ũguo? Kana nĩ kuga wacha ikae, onake marĩa njĩkanie nĩwe watũmire mwana wakwa abutwo wĩra.
tigana nake nĩ tũrĩ kĩũndũ kĩu gĩa kwĩrĩhĩria no Ngai atwĩraga tũtikae kwĩrĩhĩria tondũ kũrĩhia nĩ kwao nĩ gwake no agacoka agatwĩra atĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa thimo tondũ hau nĩ twakĩeherire na tũkiuga nĩ mũtigaga nĩ kuohera tuohagĩra harĩ kaũndũ kangĩ twĩkaga thĩinĩ wa thimo tuona mũndũ ũcio atwĩkĩte ũndũ mũũru tũgakenerera ona he rwĩmbo rũinagwo people niĩ nyĩmbo rĩmwe nĩ inganjaga he rwĩmbo rũinagwo atĩ ndũgakoma mbĩrĩra-inĩ ũtacaĩte ũrĩa wanacaithia mũndũ githĩ tiguo kwĩragwo no rwĩmbo rũu niĩ ndirona ta rũkoragwo rwĩna mahunjio merekanĩire na kuohanĩra atĩ onawe no ũgeka atĩa na niĩ ndĩroiga andũ meke maũndũ moru no ndĩrona tarĩ mũndũ ũcio ũrakenerera ũcio ũracaya tondũ onake aneka atĩa anacaithania thĩinĩ wa thimo tũrerwo ndũkae gũkenerera tondũ Ngai nĩ arakaragio nĩ ũguo wagĩrĩirwo ũguo Kristo atwĩrire tukamahoera acio matũrakarĩtie na nĩkĩo twerirwo mũtharaba nĩ mwega na ningĩ nĩ mũritũ tũigĩrĩre ciande ngwĩcia nĩguo rũthiaga kaũndũ ta kau mũtharaba githĩ ti mũritũ nĩkĩo rerwo wohere mũndũ wa gwĩkire kĩũndũ kĩũru ũmũteithie hĩndĩ ĩrĩa angĩkorwo thĩna-inĩ no mũtharaba ũcio noguo kaigĩrĩra rũĩ-inĩ rwa Jorodani ũkinyũkie ũkũringie mũtharaba waku my sister my brother nĩ ũraũrengarenga na maũndũ ũrona we ti mehia nĩ ũraũrengarenga hĩndĩ ĩrĩa ũrerĩhĩria nĩ ũraũrengarenga hĩndĩ ĩrĩa ũrakenerera mũndũ ũrĩa ũngĩ akĩona ũru rekei tũtuĩke a kũririkana atĩ Jeshuruni erirwo wanorire ũkĩgĩa hinya ũkĩringa mahati Ngai witũ arotweherania na roho wa Jeshuruni nigetha tũtuĩke tondũ korwo nĩ anogetio nĩ ithuĩ-rĩ ndangĩratũhe mweke wa gũkorwo haha githĩ tikĩo na rĩu-rĩ nĩ mũtikĩũĩ ndĩratũra ndĩ mwarimũ arĩkia wĩra-rĩ ndĩreheaga ciana ndoragia ciana tũrione kana nĩ manyita aya ndigũkĩmũria tũria mũtikamake no ndĩrenda kũria atĩrĩ he handũ waigua ta wahutio he handũ waigua ta ũngĩrũnga he handũ waigua ta ũkũbatara gũthiĩ mbere ya Ngai nĩkĩo ndĩrenda na kwĩnyihia kũnene mũno rĩu niĩ wĩra wakwa njikare thĩ nengere mũthĩnjĩri Ngai atũtware mbere ya Ngai nigetha maũndũ mau twĩkĩte matarĩ ma gũkenia Ngai atuĩke wa gũtũhereria gũtuohera na gũtũma tũthiĩ njĩra ĩrĩa twagĩrĩire noguo nĩguo ndahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mwana na Ngai Roho Mũtheru. Thank you muno mwarimu Olive rugamai ndemwĩhio na wanyona Ithe witũ wa igũrũ wagũciarwo wakwa niĩ no njĩkanaga na mweke wa kuherera Ngai ndarĩrĩ umuherere tu tondũ gũtirĩ mũndũ ũtoĩ kũrĩa hutio kũrĩa wana ria ciugo ũgathinĩkania mũndũ ũrĩa ũngĩ kũrĩa wanerĩra Ngai nĩ ũgacoka kĩgongona kũgũcokeria ngatho nĩgetha tũhoe Mwathani atũhonokie kũrĩ roho wa kĩriganĩro
kuria tuikitie Ngai mahati tondu tukite tukanora tugathirukirio ni maundu twanahoya tuhoe Ngai aturekere ndikio tuiga ndi mwihia Mwathani nigetha Ngai atuhe wega wake. Mwathani Ngai ni tukuhera ma otoguo twaina ndi mwihia ona wanyona twaina uguo twi hamwe no ngoro citu Ngai ni hingure kuri we na Ngai witu gutire maundu mahitho towe theria meciria ma ngoro citu nigetha kuma muthenya wa umuthi kuria Ngai wonete roho wa kiriganiro kuria wonete roho wa kunyururania kuria Mwathani wonete roho wa kwagira itio ona kuria Mwathani tureganyukite tukaga kugera njira ciaku maundu ma mothe Ngai gutiri towe utumbe weru nigetha tuikare toria Mwathani gwitwo gwitu gutarie ona toria tumburaga urata witu nawe we ndwendaga mundu no mwakora nikio Mwathani twahera na ma utuiguire tha ni undu wa Jesu Kristo Mwathani witu. Amen. Riu nigetha tucoke kurehe iheo iria twina cio cia gucokia ngatho muhothi wa kwiyendera niguo riu tukuruta tukiinaga utheri wa karema-ini. Utheri wa karema-ini. Turugame. Mwathani heo ici twarehe mbere yaku ni undu Ngai ithe witu iguru no gutuhete ndikio tuoka gucokia ngatho nacio na mihothi ya kwiyendera rathima ndungata ciaku na tohoyo cirathime nigetha irute wira waku wa gukugocithia rathime Mwathani ndungata ciaku monekanire makiumagara ukareka mamathe na makainukia na Mwathani kiria giothe mona ithe witu wa iguru gatuika ga kurehe kirathimo ni undu wa Jesu Kristo Mwathani witu. Tumukumie Jesu Kristo. Mwathani arogocwo. Ni tukenete kinya hau. Nĩ ngũmũhe notices iria citarĩ nyingĩ mũthenya wa ũmũthĩ. No nĩ maũndũ okorwo matikũhutĩtie ũmahoere okorwo ndũkoneka
kana Aberea nĩ mũkũrio nĩ mũtongoria wanyu mwĩtĩkĩre gũcemania thutha wa gĩthomo gĩkĩ. Gatatũ ka mũhu Wednesday ĩno ĩroka mweri 18 mathaa 10:30 nĩguo tũgoka kũhakwo mũhu. Ndĩmũrie kĩũria, tũhakagwo mũhu umĩte kũ? Yes, Waanglikana makĩndũ-inĩ ithe tiguo? Koguo nĩ makĩndũ marĩa twacinire kĩ? Koguo nĩkĩo wĩragwo ũke na makĩndũ nĩgetha tũkamatwara harĩa mbere, marĩkia makoma, moma makarathimwo nĩ mũtungatĩri mũhu ũcio nĩguo tũgoka kũhakwo mũthenya wa Wednesday. Koguo wĩtĩkĩre gũgoka nĩ tondũ nĩ gũgakorwo na teachings njega mũno nĩ tondũ wa mũthenya ũcio na kĩene kĩnene mũno kĩa mũthenya ũcio rĩu tũkĩambĩrĩria thaumu. Twĩ hamwe? Andũ arĩa maciarirwo February, arĩa rĩmwe matakoragwo na birthday mweri 29 hau magakorwo matiaciarirwo, twathiĩ ũguo nĩ mwamonai nĩ andũ arathime mũno, magakorwo na kiumia kĩao gĩa gũcokeria Mwathani ngatho nĩ tondũ wa gũciarwo mweri ũkoragwo na ũtiganu, na mabatiĩ gũcokia ngatho mũno andũ aya, no tu me mweri wĩ na ũtiganu. Magoka mweri 22 makuĩte indo ciao cia gũka kwĩra Mwathani nĩ wega nĩ tondũ wa mĩaka ĩrĩa Mwathani amahete. Andũ a Makedonia arĩa matongoragio nĩ Mrs. Njeru na me hinya mũingĩ mũno mwĩtĩkĩre gũgathiĩ kwa Sunday ĩno ĩroka, mũracemania kwa mwarimũ Robert Wachira kũrĩa Ting'ang'a thutha wa gĩthomo gĩa Gĩkũyũ. Koguo mwĩtĩkĩre gũgathiĩ mũcemanio ũcio, na mũcemanio ũcio nĩ ndĩrona nĩ mũhiũ mũno tondũ nĩ wagũthiĩ rĩu kwĩharĩria ũrĩa mũkarehe mbeca iria mũtuĩrĩirwo nĩgetha tũhote kũgĩa na mũthenya wa kũrĩha kĩgeri gitũ. Sunday ya mweri 8 ĩgakorwo a joint service na tukambĩrĩria 9:30 na cell groups nĩ moretio mathiĩ na mbere kwĩ prepare cell 1. nĩ mũraririkana cell 1 nĩ andũ arĩa tũikũrũkaga na gũkũ kĩanda HD control na nawe rĩu twĩ hamwe, tũtuĩrĩirwo 700 na ndũkamake icio nĩ tũgacineana haha ũhoro thire. Cell 2 nao makaneana 1,000,000, cell 3 nao marehe 500,000 na icio na nĩ igakĩra nĩ roho ũranjarĩria. Cell number 4 mũngĩroiga ameni. Cell 4 nao marehe ciringi 800,000. Ithe ũhoro ũcio ti mwega? Na twĩhe hinya na nĩnjũĩ nĩ tũkahota gwĩka ũguo. Naguo mweri 10 wa gatano rĩu tũrathiĩ twĩ mbere, ũrorage diary yaku. Sunday ya mweri 10 naguo nĩguo tũgoka ta family ya All Saints, ũrĩa tũkaga tũgacokia ngatho tũkĩrathimagwo hamwe na family citũ, na wega korwo bado ĩrĩo joint service na tũkanjĩrĩria 9:30. Rĩu nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, cell number 3 mwandĩkĩirwo na inyuĩ mũcemanie thutha wa gĩthomo gĩkĩ, na ndona mũtongoria wanyu tegũkũ Mrs. Karanja ako hapo nyuma, koguo mwĩtĩkĩre gũgacemania. Nayo cell 4 nao magacemania kwa Bishop Galgalo, noyo cell ĩrĩa ĩ mũbishop. Cell ici nĩ cia mwanya mũno. Cell ĩrĩa tu ĩ mũbishop na ti wa diocese ĩno nĩ wa Nairobi, metĩkĩre gũgacemania thutha wa gĩthomo gĩa Gĩkũyũ. Choral service ĩrĩa twĩkaga nĩ ũndũ wa kwĩririkania mahinda maya ma thaumu, tũgakorwo nayo mweri 29 na no kĩo kiumia gitũ kĩa makĩndũ. Koguo tũgakorwo tũkĩrehe makĩndũ na the same time tũkorwo tũkĩina nyĩmbo iria tũinaga hĩndĩ ya thaumu, hĩndĩ ya Easter. Naguo 6:45 o mũthenya oro ũcio
Gikuyu tugoka 10:30 na kio githungu tugakorwo nakio 6:45 o ta uria twikaga riria twina koro service o ta uria twikaga na okorwo ni urathoma witikire kuona evangelist witu kana captain witu nigetha mubangane uria ukenda gukorwo agithoma ithoma hindi yo, both Kikuyu service and English service. Maruta maitu nimurona haria mbere, nimurona guku mbere offerings citu ciahanago mweri kiumia. Githomo gia githungu matuheire 30,000 na 750. Kikuyu service magituhe 4,300. Andu aria mokaga githomo kia Wednesday na matikoragwo makirite 10 magituhe 6,500. Nayo tithe itu andu aria marutire muthenya ucio makiruta 66,000. Na ni tondu wa andu aria me online koguo mugure ni tukwenda murore hau ni undu wa online matikoige mbeca ciao citira reflect, koguo ni tukwenda cigokaga hau iria aria marutire muhothi na online aria mahothaga na thimu. Toto ya mbeca iria twahothire muthenya ucio ndirona tari it should be 107, no ndona wandikita 101 050 no wega, koguo uguo niguo twekire. Rekei twihurire ruhi. Sorry, gwandikirwo 107 ni church warden, nikio ndona uguo niguonete 107. Koguo Ngai amurathime amwike wega na amwe kiumia kina irathimo. Sorry, kaundu kangi kamwe, angikorwo we hau na wina mwana na ni urenda kwambiriria kirathi, witikire kuona secretary witu tondu tutire na captain witu muthenya wa umuthi, ni eguthiete kuria aroimire nigetha oigirwo horo na ni egutwaritwo ni members of the PCC aria tutari nao guku muthenya wa umuthi. Mrs. Kahiga and Mrs. Njeru ni meguthiete na captain witu nigetha ndagakioneke utheri. Na tondu niwe wina horo ucio, angikorwo wina mwana kana we wi hau nduigirirwo moko na ni ukwenda guthie kirathi, ni ukwenda gucokio giathi, maundu macio mothe me docket-ini ya our captain. Ngai amurathime na amwike wega. Urira ikaru hinjigue wega. Thank you muno people. Thank you muno. Muno murego ringi riu Ngai akire mwega ni guturehe o ringi na njuge Ngai ni mwega to ni ahonoketie kiumia tukiari na inyue ni mweru kuria twari kuraha mawiko ma Ngai ni undu wa my sister kuhonio cancer. Na kiu ni kiama kinene muno tukoretwo tukihoya Ngai na ni undu ra matari kuo rĩrĩa twari guku mwendwa wakwa guku nyumba itikira guka hawa ngorire nigetha andu a makuona ciugo icio ndamwita muthenya uria ndahikaga muthuria waririe anjirie ndimwitaga wa ngorire riu ndikihota kuga undu ungi tondu ndathomithirio thukuru muthenya wa mbere. Thank you. Thank you. Ningwenda kuomba kiundu mugeithie akristo akamonde muriega. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Tulaigio muno ndikiuka ni kunoga ni undu wa muthenya wa ira tondu muthenya wa ira urare wa ready na waragio horo wa wendo no riu na ithu tukire ha nigetha tuhure muhuri wa wendo wa Kristo. Hallelujah. Koguo tugithie na mbere ni wega gukienda Ngai na kumwihoka na kumwirutira nake agathie giturathimaga. Ritwa ni Kang'ethe Kimani. Jesu ni mwathani na muhonokia wa muoyo wakwa. Ndimwenda ni undu wa kunjirira muoyo na kunyenda na ni njiguite guthingata nigetha ngaheo thumbi ya utorania
matuko maria magakorwo mathirite itari guku muhuro wa riua. Nĩ agĩkoretwo arĩ Ngai na ngamwenda na ngamutia na ngamuhoya na niĩ athiĩ akĩheaga wega wake nĩgetha hote gũtoria rũgendo rũrũ. Tukiuge nĩ ngũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na inyuĩ na nĩgetha tũtungate Mwathani thĩinĩ wa Archdeacon rĩno oro hamwe na parish ĩno, tondũ rĩu ĩno ĩkĩrĩ parish mwanya ĩgacoka ĩgagĩtuĩka nĩ Archdeacon ningĩ ĩgagĩkuana hamwe, na nĩ wega Ngai atũteithie nĩgetha tũmũgocithie o toguo ciugo irathiĩ. Na mwaka ũyũ tũroiga nĩ mwaka wa kujituma, nĩ wega wĩtũme maũndũ-inĩ mo. Wanjĩrĩirie we mwene kwĩiga wega, koguo wĩtũme kwĩiga wega, wĩtũme kũiga bamĩrĩ yaku wega, wĩtũme kũu wĩra-inĩ ũkoragwo nĩgetha ũrute wĩra ũrĩa ũtũmĩte ũkorwo kuo, wĩtũme ũtungata-inĩ wa Ngai, nake Ngai nĩ arĩtũrathimaga. Thank you very much. Thank you muno. Reverend Gabo, chaplain wa Limuru Girls, tutire nake cukuru tondu ciumia igĩrĩ athomete gũkũ na mwamũkĩre wendo wake. Mwamũkĩra. Thank you muno. Ngai amũhe kiumia kĩega na mũikarie na mũgitĩre. Ũtigagĩcemania kiumia. Ĩni, he mũndũ itarona ũmũthĩ na ndarĩ nake kiumia kĩrĩa ndarĩ gũkũ, na tondũ nĩ ndĩmũĩ no ngũmwetha na thimũ ndĩmũrie ũmũthĩ wandekia nĩkĩ. Nĩ wega kũrora mũndũ ũkamũmenya, aga gũkũ ũkamenya nĩkĩ gĩkĩte atĩa kĩmũgiririe. He my sister ũtarĩ kuo Sunday na nĩndamuona gũkũ. Rĩu mũnyaka wakwa nĩ atĩ nĩ njũĩ andũ erĩ atatũ a gũkũ ndamamenyete tene. Ngai witũ amwĩke wega, twĩna wĩra o mũndũ ũmwe witũ. Ta rũthĩrĩria mũbomu ũcio ũikarĩire, arĩa me online marũthĩrĩrie me online mone itĩ cia wĩra gũkũ. Nĩ mũtwĩre na gũtirĩ na andũ, ithuĩ tũtikĩmoĩ, nĩ tũgũka mũtwĩre harĩa marĩ, tũkũmaigĩra mũciĩ, tondũ rĩrĩa andũ manyitana marĩ aingĩ nĩ magĩaga ũrugarĩ. Ithuĩ heo ndĩroka moke tũnyitane tũigue ũrugarĩ twĩ nyũmba yao ya Ngai, tũkiuga gwatiai matawa tũgwatie twĩ hamwe nĩgetha tũmũrĩkĩrwo. Ngai amwĩke wega, mũhe kiumia kĩega, na arĩa matanoka rĩ mũtikĩmageithie, mũmere twamũgeithia na kiumia mũgoka. Rũgamai. Rekei tũhoe. Twerekerie moko-inĩ maku rĩu tũkiumagara nĩgetha Ngai witũ tũige kiumia kĩhĩtũku mbere witũ. Ona arĩa Mwathani maratũrorera online, onao twamaheana moko-inĩ maku marathime. Ithuothe Ngai tũhoya kũiguo na gũtungatwo nĩwe, ithuothe Ngai tũhoya kũnyitwo guoko nĩwe, na tũmũrĩkĩre na ũtheri waku, nĩgetha harĩa hothe ndume ĩngĩũka, ũtheri waku woka ũkahota nduma. Na ithuĩ Mwathani watũmũrĩkĩra, nĩ tũrĩanagĩrĩra kuga tũrĩ a Ngai ũrĩa mũnene, Ngai ũrĩa ũtahotagwo, Ngai ũrĩa wĩ hinya. Twakwĩhokera mĩtũrĩre itũ, twakwĩhokera maũndũ maitũ mothe, twĩhokera mĩoyo itũ Mwathani, ona mĩĩrĩ itũ nĩwe twakwĩhokera. Twakwĩhokera maya mothe twerekeria kũrĩ we, no ũgũtũhingĩria. Tha-inĩ ciaku Ngai nĩcio tũkũhoya gũikara thĩinĩ wacio, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Naguo ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ, ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha mũtũũre mũmenyete Ngai, onake mũriũ wake Jesũ Kristo, o ũcio Mwathani witũ. Ningĩ kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ, ona Ngai Roho Mũtheru, kĩroikarania na inyuĩ na gĩtũũranie na inyuĩ rĩu kinya tene ona tene. Mwathani aroikara na inyuĩ, aikare na ngoro yaku, roria igũrũ cianyu na igũrũ, nĩ tũgũciroria na igũrũ kũrĩ Mwathani. Mwathani aromũrĩkĩra na ũtheri wake nĩgetha mũtikahotwo nĩ nduma rũgendo-inĩ. Ngai amũrathime. Amen. Amen. Kei tũhũrĩre Archdeacon witũ rũhĩ. Thank you nĩ gũtũhoera wega. Nĩgetha tume tũthiĩ tũkahunjie
nĩ karumbeta gakahuhwo 166. Karumbeta gakahuhwo mũthenya ũcio Jesũ agacoka gũkũ thĩ gũtware igũrũ nĩgũkagĩa na gĩkeno mũthenya ũcio tũgĩkũngũĩra Jesũ tũgĩkũngũĩra Jesũ tũgĩkũngũĩra Jesũ tũgakena ithuothe andũ arĩa twĩna Mwathani tũgĩkũngũĩra Jesũ nĩgũkagĩa na kĩrĩro mũthenya ũcio andũ a Shaitani matigwo twambata igũrũ makarĩra magirĩke mũthenya ũcio macũthĩrĩrie rĩera-inĩ tũgĩkũngũĩra Jesũ tũgĩkũngũĩra Jesũ tũgakena ithuothe andũ arĩa twĩna Mwathani tũgĩkũngũĩra Jesũ tũgĩcemania na Jesũ nĩũgakorwo ho rĩrĩa agacoka gũkũ thĩ nonene wake kana gatigwo kĩrĩra mũthenya ũcio andũ a Mwathani mambata na ithuĩ tũgĩkũngũĩra Jesũ tũgĩkũngũĩra Jesũ tũgakena ithuothe andũ arĩa twĩna Mwathani tũgĩkũngũĩra Jesũ gĩkeno kĩa ũhonokio nakĩo rĩu nĩguo kahota kwambata kũu gwake igũrũ nĩkuo tũka